Ciĩko cia gũcinwo na gũthũkangio kwa ngari cia ũkui wa mũingĩ rĩrĩa mĩtino yahanĩka igĩkuruhania atwarithia a nduthi nĩ ũndũ ũkoretwo wĩhĩrĩirie bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kĩama kĩa NGARI ici gũtabania mũgomo ica ikuhĩ makiuga kĩhoto kĩao gĩticokaga gũkinyanĩrio thutha wa ũthũkangia ũyũ. Thutha wa kĩama gĩkĩ kũrarĩrĩria mũgomo wa ngari ciothe cia ũkui wa mũingĩ kiumia gĩũkĩte, mũgomo ũyũ nĩ ũtĩrĩtio thutha wao kũgĩa na gĩikaro na rũhonge rwa borithi. I want to take this opportunity to warn these people that touching a matatu or even any private property, be it a vehicle, is criminal by nature. And we are going to arrest you and take you to court. Kũringana na mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat, wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ nĩ gũtangĩkĩra macira mothe marĩa makuruhanĩtie atwarithia a nduthi harĩ ũthũkangia wa ngari barabara-inĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo wĩhĩrĩirie ica ikuhĩ. Indeed, people who perpetuate this kind of crime are not the border per se, but these are criminals within that industry. We have assured our colleagues or our friends from the MATATU industry that the police are not going to condone this kind of crime. Kĩama kĩa NGARI cia ũkui wa mũingĩ gĩtongoretio nĩ Albert Karakacha nĩ matarĩirie hathara nene ĩrĩa rũhonge rũrũ rũkoretwo rũgĩtũngio ona rĩrĩa atarĩ ndereba wa ngari ici wacũngĩrĩria mũtino. We had said that we had given 14 days without getting a solution. We will continue having a strike every Monday, and by today, I think we've discussed and we've agreed, and we are calling off the strike. We're not going to have any strike again. We are businessmen. Wherever we have a strike, we know that our business suffers a lot. We are assuring motorists who are fearing that in case they encounter a motor rider or those criminals, that we have been assured they are safe. That is why the suspension has been suspended indefinitely. Oho rũhonge rwa borithi nĩ rwanĩrĩire gũkinyia mũthia ciĩko cia imaramari kana goons kũrĩa ciĩko ici ikoretwo ciongererekete kuma ũteti-inĩ nginyagia honge-inĩ ingĩ. Goons within a certain environment who perpetuate and drive the agenda of criminality. We are going to deal with them, not only in the MATATU industry, but it could be political, it could be any other crime that is being advanced by goons, that they have absolutely no room in our current society to conduct such crime. Hari Nyakabeme TV, Retora Kwani Bataru wa Mwangi.